Mbica-inĩ ici cia CCTV ironania arũme atandatũ arĩa kũratuĩka methaĩte na pistol maroneka maingĩrĩte kwa Nduati Macharia ũrĩa nĩ mũhũri biacara na kũmũhithũkĩra ĩndĩ mbu ya mũtumia wake kametanĩra. Hũra mwanaka wakwa kofi ndamenya ndingĩikara igũrũ akĩhũragwo ndaharũrũka thĩ twang'ethanĩra no mweri nĩguo ndutĩire maratathi make IRA ndamathoma ndagĩkoe mũtongũthomaga na ihenya ndona mama mothe nĩ fake manja amba tũthi ngari-inĩ tũkarĩria ndama ngari-inĩ ndigũthi na mweri ndarehete KRA na ndĩhawa mweri 19 arĩa mauma mbere mekwĩyohete maitho andũ atatũ manjũria ithe wa Cikũ harĩa arĩ ndamwĩra nĩkĩ manjĩra nĩwe marenda moka maingĩra nyũmba mamwetha table room na maingĩrire kinya mbere yakwa no mwe nĩ akorirwo haica kinya mabati igũrũ. Marauga thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kangarĩ, borithi maugĩte matiũĩ mĩhang'o yothe ta ĩyo ĩtabanĩtio mwena ũcio. Gũkũ kuma mweri 26 wa December, mweri 26 nĩguo kũrire andũ erĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kangarĩ nĩ gũcokete gũkora andũ angĩ atatũ. Mũthenya wa kerĩ naguo nĩ twakorire mwanake ũmwe oragĩtwo harĩa Ikũmbĩ agaikio handũ harĩ mathiko. Ti mũrutani no mũndũ mũitarone na pistol ona mwena igĩrĩ egũkĩte mwena ũyũ no ũyũ. Nĩ ũhoro no kũmithĩtio nĩ mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro akĩhinyĩrĩria ciĩko ici cienjerwo na kinyi. Wĩra wa thirikari ndũrĩ warutwo guo ũrarutwo thikũ ici na nĩ kũmakania tondũ tũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ andũ maraikara matarĩ na thayũ tondũ matiramenya rĩrĩa mekumĩrĩrwo nĩ thigari kana andũ mareĩta thigari. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.